Thegio muno gutare ngaja Inoro TV iri ground igitareria eroreri ayo uria mehaririria magithurano giki kia mwaka wa 2022 kiregariura kana kirathi na mbere maturaini na guku ni county-ini ya Machakos turi university-ini wa Machakos kuria ni kuo ceceni nene ya utari wa kura na kiria urona thutha wakwa uria kurathi na mbere ni hindi mihango ya kurikiriria gutwara indo ceceni-ini cia wikia wa kura irathi na mbere na maofitha a borithi nio aingi guku o hamwe na maofitha a ABC tondu nio maratwara indo ici kana nio maratwara mathanduku maya o hamwe na katoni iria ithondeketwo ta buthi haria muikia wa kura agakorwo akihoriria atongoria ake aria arenda gwithurira. Ririkana guku county-ini ya Machakos kuri na aikia a kura 680,080 ceceni cia wikia wa kura ni 1,700 na ceceni ici ni ciongereirwo thiini wa ihinda ria miaka 5 ni gukorwo ati mwaka wa 2017 hagi hindi ya githurano kiu kingi ceceni ici ciari 1,300 uguo ni ciongererekete na 400 na hatari nganja undu ungi ni ati guku county-ini ya Machakos kuri na icigo cia ubunge 8 iria ni Mavoko, iria ni Kagundo, iria ni Masinga, iria ni Machakos town, iria ni Kathiani. Uguo ceceni ici cia wikia wa kura igukoro ire icigo-ini cia ubunge ciothe 8 iria ire county-ini ino ya Machakos. Ririkana giturwa kia governor guku county-ini ya Machakos kirahitaitanirwo ni atongoria ana na kio giturwa gia senator haitaitaniri akio thiini wa county ya Machakos ni 6 na kio giturwa kia mubunge mutumia kirahitaitanirwo no atongoria 6 aria othe maramatha kura icio 680,080 uguo hatari nganja ihinda-ini neri kiria kirathi na mbere ni kurikiriria maofitha a ugitiri o ndumwe na IEBC mararikiriria gutuma indo ceceni-ini icio 1,700 cia wikia wa kura na ta uria tugukiaririo hau kabere ni returning officer wa gicigo giki ni ati gwikinyeria thaa thita cia utuku ni gutanyetwo ati ceceni ciothe cia wikia wa kura ni gakorwo ikinyeirwo ni mathanduku o ndumwe na maratathi kuma gia president nginya gia kia MCA nigetha a Kenya manyite itemi riao kuringana na gicunje kia imwe thiini wa gatiba ya bururi gia guthura atongoria ao o thutha wa miaka 5. Njitagwo Wanjikũ wa Kimani kuma guku county-ini ya Machakos gucokeria mwaro.